Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Nĩ twaingĩra ikereka ritũ rĩa mũthia rĩa mohoro ma Inooro TV marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, na rĩu tũraingĩra ndereti-inĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere. Nĩ ndakĩona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra ngeithie mheshimiwa, koguo nĩ mũmenyere nĩ mheshimiwa tukĩrĩ nake. Twĩna mheshimiwa Njeri Maina kana Njeri wa Maina, nĩ mũtumia mũmbunge wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ wega mũno. Wa mbere njokie ngatho na ngeithie mũikari wa Kirinyaga na mwĩroreri wa Inooro o harĩa yarũma, na ngeithie Senator Kamau Mũrango, MCA Mathenge na maitũ wa Njirũ e mũciĩ kũrĩa mwena wa Kithingoti. Nĩ wega nĩ kũririkana andũ aku. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya mũno na tũgũkorwo tũkĩrora ũteti wa ciama. Bũrũri wa Kenya nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ kuma o gatene, ciama cigĩũka o kĩama thutha wa kĩngĩ. No tũtanaingĩra ũteti-inĩ wa ciama rĩ, nĩ ndona message nyingĩ, ndũmĩrĩri ciraingĩra thimũ-inĩ iria cirorania ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate. President nĩ aumũkania atĩ arĩa othe manyitirwo mĩgwate nĩ marĩkĩtie gũcemanithio na andũ ao, na nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtetagĩra ihoto cia mũndũ marakiuga kũrĩ ona andũ matarĩ maronekana. Kũrathiĩ atĩa? Wa mbere ngwĩciria president nĩ aretukania mũno mĩario ĩrĩa araria, nĩ ũndũ ndĩraririkana akiuga ndoĩ kana kwĩna abductions irathiĩ na mbere, na akiuga hihi ona ndangĩkorwo akĩmenya nĩ rũhonge rũrĩkũ kana thirikari gũtirĩ maũndũ ta macio ĩkuruhanĩtio namo. Ningĩ nĩ tuona ũmũthĩ akiuga atĩ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekererie. Koguo tũrakĩrigwo, koguo nĩoĩ o ũrĩa CS Justin Muturi augaga na nĩ thirikari ĩrekaga abductions. Ngwĩciria maũndũ macio nĩmo ma confirm ũmũthĩ, na kwĩna family bado itarĩ irona andũ mao. President hihi ndanagĩtwĩra kana macoketio me muoyo kana me makuũ. Ngwĩciria na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, nĩ ũndũ harĩa tũkinyĩte ta Kenya na democracy itũ harĩa ĩkinyĩte thaa ici, na nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩrorero igũrũ in the East Africa region. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ kwĩna maũndũ macio marahanĩkana in this century. Koguo nĩma nĩ kuonania nĩma nĩ ũndũ warĩ kuo. Nĩ kuonania nĩma nĩ ũndũ warĩ kuo. Nĩ twaiguire nginya CS Justin Muturi akiuga atĩ mwana wake anyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari, National Intelligence Service ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Nurdin Haji. Arabu anyitwo mĩgwate, president atĩ nĩwe ahũrire thimũ getha mwana arekererio, no mũthĩ president nĩ akiuga thirikari nĩ ĩrarekereirie andũ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate. Koguo nĩguo ara corroborate, tugaga na gĩthũngũ kũrĩa igoti-inĩ gũ corroborate, kuga atĩ o ũrĩa Mũturi augaga nĩma na kweri nĩma president nĩoĩ, noguo hihi nokorwo endaga gũkĩhana ta atoĩ kana kwĩrigithia. Maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere. Nĩ weka wega tondũ wauga tugaga kũrĩa igoti-inĩ. Reke twambe tũcoke kũrĩa igoti-inĩ. Nĩ tũronire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua gũgĩtuĩka rĩu arĩa mombĩtwo kana kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ya acirithania atatũ wa gũkorwo makĩmũthikĩrĩria macira marĩa atemanĩirio mbere yake matiakinyanĩire. Mũkenya, na ndarora ciũria iria nyingĩ cikĩrĩ haha, marorania what next, kana nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere? Hau reku tũtware andũ na mũtaratara. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na cira kana igoti rĩa Kĩrũgũya rĩaheanire orders kana mũkana rĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwĩhĩtithio gĩtĩ kĩa deputy president, either nĩ Kithure Kindiki kana mũndũ ũngĩ oro wothe, na cira ũcio watwarĩtwo ũmwe wa petitioners arĩ MCA wa kũrĩa Baragwi etagwo Mathenge, na mũkana ũcio waheanĩtwo ta conservatory order. Conservatory order nĩ order ya kũgirĩrĩria ũndũ ũngĩhanĩka, either nĩ rũciũ kana nĩ oke, nginya igoti rĩikare thĩ rĩa High Court rĩrĩa rĩ empanelĩtwo nĩ Chief Justice rĩthikĩrĩrie na rĩthuthurie na rĩ review order icio. Na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire hihi nĩ gwakĩrĩ na ihenya rĩingĩ, nĩ warĩonire bairo yaumaga Kĩrũgũya na ndagĩka 14, ona ngari cia mĩra itigĩthiaga ihenya ũguo, ona helicopter itingĩkinya Nairobi na ndagĩka 14, na nĩtuonire maũndũ maingĩ ũrĩa mathiaga na mbere. Ngwĩciria hihi nĩ ũndũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩki kana gũkorwo na ungumania mũingĩ. Chief Justice wa Kenya, kũringana na katiba article 165, nĩwe mwene ena kĩhoto gĩa kũempanela bench, na hinya ũcio wake ũngĩthoma katiba article ĩyo ndakwĩra ti delegatable unless Chief Justice nĩ incapacitated kana nokorwo hihi ndarĩ na ũhoti. Na ti ũhoti atĩ wa kuga ũmũthĩ nĩ ndaigua nĩ ndokĩra ndigũthiĩ wĩra. Nĩ ũhoti no korwo hihi nĩ mũrwaru mũno ina way that ndangĩhota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra, kana no korwo hihi ndarĩ wabici, ũrĩa tugaga no korwo kwĩna transition, kwĩna chief justice ũngĩ, no korwo ũrĩa eho tamu yake nĩ yathira, kwĩna ũngĩ ũraingĩra, gũgakorwo DCJ kana deputy chief justice in acting capacity. No hĩndĩ ĩrĩa DCJ athire na mbere akĩoya mahinya, akĩoera nĩ ũndũ macio ti kũheo ahetwo nĩ katiba ya 2010, akĩoera mahinya akĩempanel bench ĩrĩa yathikĩrĩirie cira ũcio wa Kĩrũgũya High Court, a sister, nĩ ũndũ nĩwamenya bench ya High Court, it's a sister court. Tiguo mena mahinya, matirĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra level ya High Court ya Kĩrũgũya, nĩ ũndũ mothe nĩ level ya High Court. Na ũririkane maikarire ona Saturday. Saturday nĩrĩo igoti rĩaikarire, na nginya igoti getha rĩikare Saturday gũthikĩrĩria macira, no nginya rĩheo watho, written express communication kuma kũrĩ chief justice, nĩ ũndũ no korwo hihi wa circumstances, no korwo threat to national security, maũndũ ta macio. Magĩikara thĩ mũgarũ na watho na makĩeheria kana makĩlift orders icio, tũkĩona swearing in ya Kindiki yathiĩ na mbere. Koguo rĩu meheretie thaa ici Court of Appeal ĩraugire atĩ kweheria kana kwempanel bench ĩyo nĩ DCJ yarĩ unconstitutional na yarĩ mũgarũ na watho wa Kenya ũrĩa twĩnaguo thaa ici. Rĩu ĩtũcoketie kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ status quo ante. Status quo ante, gũtarĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, yatũcokia harĩa twarĩ twĩna onda icio. Onda icio ciagiragĩrĩria deputy president ũrĩa wĩkuo thaa ici kwĩhĩtithio. Onda icio ciaugĩte status quo ĩmaintainwo atĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe deputy president. Koguo thaa ici twĩ na in a constitutional crisis, atĩ kwĩna deputy president erĩ, nĩ ũndũ cira ũrĩa watuirwo onda ĩkĩliftwo getha Kindiki ehĩtithio gũtuĩka deputy president, thaa ici gũtuĩkĩte nĩ invalid. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Njũrĩrie Wanjikũ kĩũria gĩkĩ na njĩra ĩngĩ hũthũ. Gũgũthiĩ atĩa, tondũ nĩwatwĩra rĩu tũcokete handũ hakĩrĩ na atĩ twĩna deputy president erĩ? Gũgũthiĩ atĩa? Rigathĩ no acoke wabici? Rigathĩ ndagĩka ĩno arĩ na mahinya ma deputy president, na mahinya make makinyĩte ha, na nĩkĩ twetereire kumania na hau? Wa mbere, Rigathi wa Gachagua ndangĩcoka wabici thaa ici, na kwĩna maũndũ tugaga kĩwatho nĩ overtaken by events, yani ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na makahanĩka, na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩ enforce court orders nĩ tũĩ nĩ thirikari. Koguo na matingĩ enforce court orders iria itara mafavor. Na Rigathi wa Gachagua ndangĩgĩthiĩ wabici ya Kithure Kindiki haha Harambee Avenue ambĩrĩrie ũkĩmwĩra rĩu manyingĩre. Na ndigwĩciria na bata wa gũcoka wabici. Ngwĩciria bata mũnene wa Rigathi wa Gachagua nĩ kũtheria rĩtwa rĩake kũrĩa igoti-inĩ na kuhakikisha atĩ maũndũ marĩa erirwo nĩ ekĩte, igoti nĩ yathuthuria na yauga atĩ maũndũ maya na process na procedure ĩrĩa yahũthĩrirwo kũmũ impeach ĩtiarĩ ya ma na ĩtiarĩ njega. Tume hau. O Rigathi wa Gachagua nĩ augĩte kwĩna kĩama gĩetereirwo rĩngĩ kũrugũrio kiumia gĩkĩ. Nĩ tũraiguire mũmbunge wa kũrĩa Naikuru nake ena kĩama gĩake. Nĩ tũraigua Matiang'i nĩ egũthondeka gĩake, Kalonzo ena kĩama gĩake. Ciama ici ciothe ciaturanĩrwo nĩma nĩ igakinyanĩria 2027, kana hihi nĩ hakagĩa ũndũ mekũgũthana tũtuĩke a Kenya nĩ kũharagana maharagana ũrĩa twanona ciama ingĩ igĩka? Wa mbere, ũhoro wa ciama no nginya twĩcirie na twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria, ta especially andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region. Ũngĩrora kũndũ kũrĩa kũrathondekwo kana kũratanywo gũthondekwo ciama nyingĩ nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya region. Mũbango wa thirikari gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, nĩ ũndũ thaa ici nĩ moĩ atĩ matingĩhota kuoya kura icio cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya region in one basket, nĩ gũkorwo na kĩama o county. Kĩrĩnyaga county gũkorwo kwĩna mũndũ ararũgama gĩtĩ ena kĩama gĩake, Murang'a gũkorwo no korwo hihi kwĩna mũndũ ararũgama na kĩama gĩake, Embu, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua, Naikuru na kũrĩa kũngĩ. Na ĩyo nĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ divide and rule. Hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire, the most basic tactic ĩrĩa ahũthĩrire ya kũgayũkania andũ, and the easiest na ĩrĩa trick ĩrĩa ngũrũ mũno in the warfare, nĩ ũndũ ona ĩno tũkĩrĩ nĩ political warfare, Nĩ divide and rule. Ũkoya Kĩrĩnyaga ũkamera atĩrĩrĩ, aca inyuĩ thondekai kĩama kĩanyu, ũkera Murang'a thondekai kĩama kĩanyu. Hĩndĩ ĩrĩa namba icio ciothe ciatukanĩrwo na ciama tofauti tofauti rĩ, andũ mokaga gũkũ mbunge makaga kĩndũ tũngĩta hinya wa kũ as a region. Ũngĩrora gĩtarũ kĩa Lake Region kũrĩa Bamba atongoragia na akoretwo mũtongoria wao mĩaka mĩingĩ mũno, ũngĩrora ũrĩa mekaga siasa ciao, kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kũu na mĩri nĩ ODM. Ciama ici ingĩ ona ingĩgeria gũka nginya ninji ihũragwo ũru takĩ ta kwaga bata. Ũririkane mũthenya wa last week, Gladys Wanga ũrĩa thaa ici nĩwe gavana wa Homa Bay akĩaria hĩndĩ ya gũcakaya mũmbunge ũrĩa oragirwo wa Kasipul Ong'ondo Were, akiuga atĩ gũtirĩ, they will not cede an inch for any party kũu Homa Bay. Akiuga atĩ Homa Bay nĩ zone ya ODM na nĩ ũndũ UDA nĩ ĩrageragia kũingĩra ngĩra kũ make inroads. Koguo na ithuĩ ta gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ tũbatiĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ma kwĩna democracy, nĩ gũkorwo na ciama Kiambu, kwĩna mũndũ arenda gũthondeka gĩake, no hihi rĩ, ciama ici rĩ marenda atĩa? Thirikari yagayũkania o county na kĩama rĩ, maingĩra in case nĩ ũndũ maũndũ ma siasa ndũkĩ ũrĩa magĩthiaga, in case no korwo hihi president ũyũ wĩkuo acagũrwo rĩngĩ, meke kĩndũ twĩtaga post election coalition. Yani nĩ maramenya thaa ici ũngĩrũgama na kĩama kĩa UDA gĩtarũ kĩa Mount Kenya region ndũkuona gĩtĩ, no ciama icio nini igũkorwo ikĩhingũrwo county o county rĩ, cigũkorwo UDA no ĩhakĩtwo rangi ũngĩ. Nĩ ta ngũrehere karamu gaka, no rĩu thaa ici rĩu ndĩkahakĩte gatihana marangi maya ũrona ma orange na blue, no mahana kĩ tu- marangi mangĩ. Mheshimiwa, no tũkĩrĩkia, kĩo nĩ kĩĩ gĩgũtũma tu no Mount Kenya makĩria tũrathondeka iturwa ici? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũririkane na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ maremetwo thaa ici kũ control gĩtarũ kĩa Mount Kenya region. Koguo tactic ĩrĩa mangĩhũthĩra thaa ici, ĩrĩa no korwo hihi ĩngĩkĩruta wĩra kana mareciria ĩngĩruta wĩra, nĩ divide and rule. Getha ciama ici nini nini rĩ cisponsetwo nĩ thirikari cikarũgamia andũ na twage nginya ũigĩrĩrĩki at the national stage ya gũkorwo atĩ twĩna namba cia kuga atĩrĩrĩ, no nginya gĩtarũ kĩa Mount Kenya okorwo nĩ barabara cia Mau Mau irĩkio, barabara iria ciĩ Kĩrĩnyaga ciambĩrĩirio, project iria ciambĩrĩirio kaunti ngũrani ngũrani nĩ thirikari irĩkio. No ririkane mbunge nĩ numbers. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũraikio kura ya finance bill, okorwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya twĩna 120 members of parliament, finance bill ĩyo no tuge no korwo hihi nĩ tũramĩhũra na ũkore nĩ yaga kũhĩtũka. No hĩndĩ ĩrĩa twaga hinya wa numbers, atĩ niĩ ta Gaceri nĩ ndona Kĩrĩnyaga nĩ nyendetwo mũno, rĩu nĩ ndarũgama na kama gakwa, mũndũ ũngĩ nĩ ahingũra briefcase hangĩ, tũgakorwo nĩ nda citũ tũrahang'ĩra tũtegwĩciria atĩrĩrĩ, mũmbunge athuragwo arutĩre wĩra wa njikũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ nda negotiate interest ciakwa peke yake, no niĩ ndĩrahũna ta Gaceri. No hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na numbers in one singular party, na nĩkĩo wonaga nginya ODM mahotaga gũkorwo thirikari-inĩ mĩaka yothe ona matarĩ macagũrwo as a presidential candidate. O kamera ĩno ũmĩrorete rĩ, uga kiugo gĩaku kĩa mũico, mheshimiwa. Ah, kaĩ twakĩrĩkia na ihenya atĩa? Nĩ kwĩra mwĩroreri wa Inoro na aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, ndĩramũria na gĩtĩo, reku twaranĩrie, reku tũthikĩrĩrie, reku tũthũrime atongoria arĩa hihi no korwo mangĩtwĩra ũũ nĩ tũrona matingĩkorwo nĩguo maratũtwara irima-inĩ kana taguo maratũhenia. Na nĩ njũĩ atĩ twathikanĩrĩria nĩ tũkahota kwĩbanga wega 2027. Na ndĩmũhoe na gĩtĩo tũtikanetĩkĩre kũgayania gĩtarũ kĩa Mount Kenya region na ciama ngũrani ngũrani. Na kĩama nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkũhingũrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ wothe, mũndũ wothe nĩ mũhingũrĩre mĩrango oke ahũranĩre nominations, getha harĩa mbere tukona ũtheri, tukahota kũnegotiatĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, either nĩ tũkoya gĩtĩ gĩa president kana tũtikoya. Twĩna numbers bunge, nĩ njũĩ nĩ tũkahota gũkinyũkia ikinya rĩega. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa kuoya kanya kau na gũka kwarĩria akenya arĩa magĩkwĩroreire. Na njũĩ ndagwĩta mũthenya ũngĩ no ũrĩũka. Ngatho cia mwanya mwĩroreri rĩu gũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Ũcio nĩ mheshimiwa Njeri wa Maina, mũmbunge mũtumia kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, na nĩwe gũtũteithagia gũthathaũra ciĩgĩmainie na ũteti na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na no tũrĩmwĩta rĩngĩ o haha, na nĩ tũĩ twamwĩta no agoka. Ngatho cia mwanya nĩ kuoya kanya kau gũtwĩrorera na arĩa othe makinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci, na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agetwo Liz Wangari. Gĩa na ũtukũ mwega Na wĩroreri mwega.